Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. In the name of Jesus Christ, Father, we thank you. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, na ũnene wa rĩtwa rĩaku gatũrũme ka ũthingu. We watũma kĩgongona gĩkĩ kĩagĩrĩke mũthenya wa ũmũthĩ na ũtukũ wa ũmũthĩ kana ihinda rĩothe harĩa harĩa mũndũ wothe arũma gatũrũme ka ũthingu. O hĩndĩ ĩno Jehova tũraria ũhoro wa ũnene waku Ngai, nĩ kuona nĩ ũtũkinyĩkithũkĩtie makinya maigana ũna o kuma kĩambĩrĩria. Jehova tũgĩũka kwaranĩria na andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ũreka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku. Nĩ njũĩ nĩ ũkũhonia ngoro na mĩtũrĩre ya andũ aku gatũrũme ka ũthingu, narĩo rĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo igũrũ rĩa maũndũ mothe. Na tondũ wĩ Ngai ũrĩa wĩkaga ũndũ mwerũ Jehova, nĩ njũĩ Ngai nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jehova nĩ tũramenya nĩ tũrauma thĩinĩ wa Kibroth Hatava na nĩ ũkũhotanĩra mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtĩo na ũgocwo na wambarario nĩ tondũ Ngai wĩ mũthingu na nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Ikĩro-inĩ ciothe ũgũtũra wĩ Ngai wĩkĩrĩrwo na ũgocwo nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Nĩ ndacokeria Ngai ngatho mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Barũthi TV harĩa hothe warũma. Ngai witũ arokũrathima na agwĩke maũndũ mega. Na kwĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda kwaria nawe ũhoro wa kuga atĩ you are finishing well, kana nĩ ũrarĩkia wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ngwenda tũrore na inyuĩ kiugo kĩa Ngai na njĩra nguhĩ na ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie, nĩ tondũ the Lord, Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ kana nĩ Ngai wa mahinda mangĩ. Koguo ndoka gũkwĩra ndũgakue ngoro, you are finishing well, nĩ ũrarĩkia wĩ na hinya na wĩ na ũhoti. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel chapter 1 from verse 1, Biblia ĩratwĩra nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe wetagwo Elikana na arĩ na atumia erĩ, ũmwe wetagwo Hana na ũcio ũngĩ etagwo Penina. Na Biblia ĩrauga o mwaka o mwaka mũndũ wĩtagwo Elikana nĩ athiaga nyũmba-inĩ ya Ngai atwaranĩte na mũndũ wĩtagwo Hana. Na Biblia yugaga kwambĩrĩria kwa Hana nĩ kwarĩ na ruo, tondũ ũngĩona mũndũ akĩhikĩrĩrio mũtumia ũngĩ, ũngĩona kĩndũ kĩngĩ gĩgĩũka gũkũ replace, nĩ kũrĩ na matanya ma ruo, nĩ kũrĩ na matanya ma gũgũconorithia. Na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩrenda gũkwarĩria ũhoro wa maũndũ mana marĩa wagĩrĩire gwĩka nĩgetha ũrĩkĩrĩrie na ũhotani wa Ngai. Gũtiramakania ũrĩa wambĩtie na gũtiramakania kĩambĩrĩria gĩaku, tondũ kĩambĩrĩria kĩa Hana kĩarĩ na ruo, kĩambĩrĩria kĩa Hana kĩarĩ na maithori. No ũkorwo na andũ makũnyitĩte guoko, no ũkorwo na andũ matwaranaga nawe, no handũ magũtware ũma-inĩ kana ũhotani-inĩ magatũma ũkarĩkia ũru. Na rĩrĩ nĩ ithaithana rĩa ngoro yakwa, Ngai ndakanareke igũrũ rĩa mũtũrĩre waku ũkarĩkĩrĩria ũru. Biblia yuga Hana ambĩrĩirie na maithori. The first chapter of the ya ibuku rĩa Samueli nĩ kĩrĩro kĩa Hana, nĩ maithori na kĩgirĩko. Tũtironio ũrĩa ambĩrĩirie, no tũronio process ya ruo. Na ngwĩra process yothe ya ruo ũgeragĩra matiagũkũnoha. Ĩrĩa yothe wambiri nagyo mwaka wa 2024, hii nimekwambia haitakumaliza. Ona angĩkorwo gũtigarĩtie matukũ maigana mwaka ũyũ ũthire, ndoka gũkwĩra mũndũ wa Ngai ma ndũrathira, mũndũ wa baba ndũrahukania na ndũrainama. Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, o rũcinĩ Penina nĩokĩraga, na okĩra akanyũrũria Penina, Hana. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kũnyũrũrio. Na angĩkorwo he kĩndũ wagĩrĩire kũmenya hena kĩrathimo gĩaku, na angĩkorwo he kĩndũ kĩngĩgũtua ũkinyanĩre ũhotani-inĩ wa Ngai, number 1, wagĩrĩire kũ accept kĩndũ gĩtagwo kũnyũrũrio. Kũnyũrũrio, it is a process. Ĩyo wambĩrĩirie nayo January, ĩyo ũgĩũka February, March, kũnyũrũrio nĩ ũndũ wa ciana, kũnyũrũrio nĩ ũndũ ndũrĩ wahika, kũnyũrũrio ndũrĩ waka, kũnyũrũrio ndũrĩ ũndũ wĩkĩte mwaka mũgima. Wacha nikwambie, this is a process. Ĩno yo nĩyo process Ngai ageragĩria andũ ake. No ngoma nĩho atekagĩra advantage gũkuonia you are useless, gũkuonia gũtirĩ rũciũ rwaku, gũkuonia gũtirĩ handũ ũkaumĩrĩra, gũkuonia gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngoma nĩ ahandaga andũ agũtũma ngoro yaku ĩiname. Ngoma nĩ ahandaga andũ agũkuonia kũrĩa umĩte, magakuonia you are useless. And the Bible says, Wĩra wa Penina ndwarĩ wa wĩra ũngĩ, warĩ wĩra wa kũnyũrũria Hana. Na nĩ njũĩ ngĩkwarĩria ũmũthĩ nĩ ũtũnganĩte na Penina mwaka ũyũ. Arĩa maugaga gũtirĩ ũndũ ũngĩĩkĩra, arĩa maugaga gũtirĩ rũciũ rwaku, arĩa maugaga ndũgatuĩka kĩna, makũrora makaga nja yaku, makũroraga na magakũnyũrũria tondũ wa ũrĩa marakuona. Na Biblia yugaga ĩno nĩ ruo rwarĩ ruo rwa Hana. Penina okĩraga o rũcinĩ, no kĩndũ kĩmwe Penina matakoragwo moĩ nĩ ũrĩa ũkarĩkĩrĩria. Nĩ moĩ ũrĩa wambĩrĩria, nĩ moĩ gatagatĩ gaku, no matiũĩ ũrĩa ũkũrĩkĩrĩria. Na nĩkĩo ndoka gũkwĩra ũmũthĩ, nĩ moĩ njĩra icio ciothe. Penina nĩoĩ Hana ndarĩ na mwana, nĩoĩ mabataro make mothe, nĩoĩ ruo rũrĩa ageragĩra, nĩoĩ maithori marĩa marĩ na mũtumia ũyũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta atumia arĩa angĩ makĩinia ciana na we ndũrĩ ciana. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo, nĩ tũrorete kũnina mwaka na ndũrĩ kĩrathimo ũngĩrũgamia, na ndũrĩ na anja ũngĩra andũ mekĩte wĩkĩte, onao mena riumĩrĩra ta Penina ũrĩa arĩ na anja ya Hana. Nĩoĩ kĩambĩrĩria gĩake, nĩoĩ gatagatĩ-inĩ gake, nĩoĩ mwaka mũgima magũtirĩ ũndũ ekĩte. No kĩndũ kĩmwe Ngai atũmaga, Ngai ndarekaga Hana amenye ũrĩa ũkũrĩkĩrĩria. Na nĩho ndoka gũkwĩra, ona ũkinyĩte haha ngoro yaku ĩkainama, ũgate kĩrĩgĩrĩro, ũgate mwĩhoko na ũgakorwo na ruo. Nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai, atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ndagĩka ya mũico. Mũndũ wĩtagwo Hana nĩoĩ ruo, nĩoĩ kĩeha, no ndoĩ ũrĩa angiuma. Penina nĩoĩ kĩrĩa ndungata ĩno ya Ngai ĩragerera, na nĩoĩ ruo rũrĩa ũragerera. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo to wĩna kĩoneki no gĩtiraciarĩka. Gũtirĩ kĩndũ kĩ maithori to wĩna anja ya mũtũrĩre waku no gũtirĩ na anja mũndũ wa Ngai. Na nĩ ndoka gũkwĩra, Januari yaingĩrire na ũkĩrathĩrwo nĩ ahunjia othe, na tũkĩaria ũhoro wa ũhotani waku, na tũkĩaria ũrĩa ũgũtorania, na rĩu mwaka nĩ gũthira ũrathira. Ngoro yaku ĩiyũrĩtwo nĩ ironda, ngoro yaku ĩiyũrĩtwo nĩ maithori, ngoro yaku ĩkaiyũrwo nĩ gĩconoko tondũ ndũĩ ũrĩa ũkũrĩkĩrĩria. Ngwenda kwĩra ikinya rĩa mbere Penina mahũthagĩra kana thũ ciaku ihũthagĩra ma nĩ gũkũnyũrũria. No gũkũnyũrũria gũkũ, ũcio tiguo mũico waku. I'm here to assure you, you must finish well thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. 1,000 years is like one day before the eyes of the Lord. Mĩaka 1,000 nĩ ta mũthenya ũmwe mbere ya Ngai. Ndoka gũkwĩra mahinda maya matigarĩte nĩ matukũ 1,000 maitho-inĩ ma Ngai. Tondũ Penina akiuma, Hana akiuma mũciĩ, Penina akĩmũnyũrũria na akĩmwĩra, tarorai ũyũ wĩciragia, ũyũ nĩ wahikĩte mbere, ũyũ nĩwe mwaugaga, no rĩu ndarĩ mwana. Na Hana akiumagara na ruo. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũnyũrũrio. Ũndũ wa kerĩ, gũtirĩ ruo, gũtirĩ kĩnyũrũria hatarĩ ruo. Hana kĩrĩa agĩagĩra nĩ ruo. And I know you can flash back your life. Ũrore mwaka wa 2024 ũiyũrĩtwo nĩ ruo, ũiyũrĩtwo nĩ maithori, ruo tondũ ruo rũkanagia na maithori. Ũkarora gũtirĩ ũndũ wĩkĩte, ũkarora maũndũ marĩa ũkereire, ũkagera ruo andũ matarĩ na anja yaku, tondũ ruo rwa mwana gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe anja. Ndakwĩra ruo rwa kĩoneki gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkuĩra, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ruo rũrĩa ũgereire. Ruo rwa gũkua kĩoneki kĩa mwaka mũgima, na gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta kuma thĩinĩ wa labor ward na tauro. Afadhali ũtinie mũtumia kũgũrũ, no mandakaume rĩ labor ward na tauro tu. Kĩruo rũu rũtithiraga thĩinĩ wa mũtumia, maithori macio matithiraga, na kĩeha kĩu gĩtithiraga. Mũtumia ũcio atũraga akĩũragia, kaĩ ndeheirie Ngai ha? Na nĩ njũĩ kũrĩ andũ marĩ na kĩoneki kĩa 2024 na makarathĩrwo, angĩ meciragia nĩ makũhika, angĩ meciragia nĩ makũhikania, angĩ meciragia nĩ magũkorwo makĩte, angĩ meciragia nĩ magũkorwo na biacara, angĩ nĩ meciragia magũkorwo na maũndũ manene. No nĩ twakinya mũico wa mwaka, no twaha tũrĩ na harĩa tũkinyĩte gũtirĩ kĩndũ ũrona. Nĩ kũrĩ ruo, and I can understand you. Ona Ngai witũ nĩ akũ understand. Mũndũ ũtangĩhota kũ understand the pain is only Penina. Na mũndũ ũgwĩtwo Jack, Elikana. Elikana ndastandaga. Na nĩkĩo ũrona arera Hana. Hana, nĩkĩ kĩrakũrĩria? Hana akĩmwĩra tũtangĩtaũkwo ruo rũrĩa ndĩ thĩinĩ wa ruo. Mũthuri wake amwĩrire, Hana, I'm more than a 10 sons. Ndĩ wa bata gũkĩra ihĩĩ 10. Mũthuri ũyũ ndamenyaga ibatara rĩa ndungata ya Ngai. Mũthuri ũyũ ndamenyaga ibatara rĩrĩa mũndũ ũyũ abataraga. Hana ndarĩ na bata na ciana. Hana ndarĩ na bata na ihĩĩ 10. Endaga o mwana ũmwe ũgũkiria kĩnyũrũri, ũgũkiria maithori. Na nĩ nĩrĩo njũĩ, nĩrĩo ihoya ritũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai ũrokũringĩra kĩama kĩmwe kĩrĩa gĩgũkiria thũ ciaku mwaka wa 2024 na gĩkũhingũrĩre mĩrango ya year 2025. Gũtiramakania arĩa marakũnyũrũria, gũtiramakania arĩa mararia igũrũ rĩaku, gũtiramakania arĩa marakũruma. Ruo na kũnyũrũrio nĩ irio cia mũgendi, but I'm here to assure you itiagiririe Hana a focus to the vision. Gĩtĩo kĩrĩ kĩrumi kĩa Penina na kĩnyũrũri kĩa mũthuri wake gĩtiatũmire ndungata ĩno ya Ngai yũrage kĩoneki. Ndũkorage kĩoneki nĩ marĩa ũgereire, ndũkorage kĩoneki nĩ marĩa wonete 2024, ndũkorage kĩoneki nĩ ruo na kũnyũrũrio kũrĩa ũgereire mwaka wa 2024. Kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩa warĩkanĩire na Ngai. No kwage ndũmĩrĩri, no kwage kĩrĩgĩrĩro, no kwage mwĩhoko, no ũtanakua ngoro, thikĩrĩria mũndũ wa Ngai. Ũngĩkorwo Elikana kĩrĩa erĩirie mũtumia wake, I'm more than a 10 sons, you'll be frustrated nginya na arĩa mũciaranĩirwo nao. You'll be frustrated na your bosses, you'll be frustrated and the people you're working together makwĩre nĩ kĩ wĩkĩte mwaka mũgima, makwĩre no kĩ ũrabatara nguo. I can do this, but let me assure you, all those things mũndũ kareke ciũrage kĩoneki gĩaku. Hana akĩnyita kĩoneki akiuga, "I must finish well." Ona angĩkorwo gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro, ona angĩkorwo gũtirĩ mwĩhoko, ona angĩkorwo gũtirĩ anja, I'll hold my faith. Nĩ ngũnyita kĩoneki gĩakwa tondũ kĩoneki ndĩ nakĩo no mandinie magũrũ. No ya kwamba you can kill a dreamer, but you cannot kill a dream. Ndũkareke morage kĩoneki gĩaku. No makũrenge magũrũ, but hold your faith. No makũrage, but hold your faith. No makũnyũrũrie, but hold your faith. No makũigĩrĩre igenyo, but hold your faith. No kuoneke gũtirĩ na kĩrĩgĩrĩro, but hold your faith. Like Hannah. Hana akirire akiuga, "Ndigũthikĩrĩria tũnua twa Penina rĩngĩ." Akiuga, "Ndigũthikĩrĩria kĩnyũrũri na kũragwo ngoro nĩ mũthuri wakwa." Akiuga, "Kĩoneki gĩakwa nĩ kaba Ngai ũngĩhe kana o we na kana ga kahĩ, na nĩ gagũtũma kĩnyũrũri gĩakwa na maithori makwa na ruo rwakwa rũkinye mũthia." What you need, not that much, my brother, my sister, no kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ nĩ anja ĩmwe tu ya Ngai ĩrĩa ĩragũcokeria ũmũthĩ. Ĩtĩkĩria Ngai ũmũthĩ ĩno anja nĩ aragũcokeria. Hold up, hold your faith. Maũndũ maya mangĩ no mage gũkoya anja, maũndũ maya mangĩ no mage gũgũcokeria anja ya mũtũrĩre waku. Maũndũ marĩa mothe wĩrĩgĩrĩire, wĩra waku, mũcara waku, your boss, andũ arĩa wandĩkĩte, pastor wanyu, kanitha wanyu, mũciari waku, mũthuri waku, mũtumia waku, no makwagĩre anja. Arata aku arĩa meho nĩ agũkũmĩrĩria, no gũkũmĩrĩria magakũmĩrĩria ta arĩa Arufasi arĩa moragia Job, "Angĩkorwo wĩ mũthingu rĩ, nĩkĩo kĩgereire maya? Angĩkorwo wĩ mũthingu mbere ya Ngai rĩ, nĩkĩo ũgerere ruo-inĩ?" Those are the friends. But one thing I can assure you, be your mukunga, ũkorwo wĩ your midwife, tiga gwĩtĩkĩra kũragĩrwo kĩoneki. Hana agĩkira akiuga, "Harĩa ciakinya ciaigana, nĩ ciaigana. Nĩ nyũrũrĩtio kũigana, nĩ numĩtwo kũigana, nĩ njambĩte kũigana. Onani mwenyewe ndarora na thutha ngona gũtirĩ anja, gũtirĩ muoyo, gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro, ma no kũhunahunaga." Arora mũtũrĩre wake. I know you can flash back your life. Wĩna mĩaka 40, wĩna mĩaka 33, wĩna mĩaka 28, wĩna mĩaka 53, wĩna mĩaka 60, wĩna mĩaka 70, wĩ guka, wĩ cũcũ, wĩ maitũ, wĩ mũhunjia, wĩ mũini, wĩ mũhũri biacara, but warora thutha waku hatirĩ kĩndũ kĩroneka maciaro. No ũtanakua ngoro, thikĩrĩria mũndũ wa Ngai, ũtanate kĩrĩgĩrĩro, thikĩrĩria, you must finish well. Na ngwĩre, kũrĩkĩrĩria wega ti tondũ wa ũrĩa ũrĩ, ti tondũ ũrĩa ũhana, no nĩ kũhold your faith in Christ Jesus. Gũtiramakania. Biblia ĩrauga in the book of Hebrew chapter 11 from verse 1, wĩtĩkio nĩ gũtuĩka sure na maũndũ marĩa ũrerĩgĩrĩra ona matahingĩte. Ĩtĩkĩria Ngai atĩ ya kwamba no agwĩkĩre ũndũ mwerũ. We are serving God over many chances, and I'm here to assure you, Hana kĩrĩa ekire, ndateire kĩrĩgĩrĩro. Rũcinĩ rũmwe gũgĩkĩa o ta ũrĩa gũkĩire mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ gũgĩthererũka o ta ũrĩa gwathererũka mũthenya wa ũmũthĩ. Hana agĩka mathabu ta mũndũ wa Ngai, akiuga, "Ndigũthikĩrĩria kĩrumi kĩa Penina, ndigũthikĩrĩria kũnyũrũrio kwa Penina." Number 2, akiuga, "Ndagũthikĩrĩria." Ruo rwa mũthuri wake wĩtagwo Elikana, tondũ rĩrĩa arĩrĩire Elikana, Elikana amwĩrire, "I'm more than a 10 sons." No Hana ndarĩ na bata wa ihe 10. Ndũrĩ na bata wa ihe 10, ndũrĩ na bata wa makari macio marerwo, ndũrĩ na bata wa ndege, ndũrĩ na bata wa maũndũ macio ũraigua. He kĩrĩa ngoro yaku ĩrabatara. Ndũkareke thũ ikũpapat, ndũkareke. Hold your faith in Jesus' name. Hold your faith in Christ Jesus. Rũmia wĩtĩkio. Ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ibuku rĩa Danieli, hĩndĩ ĩyo moire Danieli mamũikia irima rĩa mĩrũthi na makiuga Danieli nĩ athira, makiuga gũtirĩ rũciũ rwa Danieli, makiuga gũtirĩ mwĩhoko wa Danieli. Rĩrĩa mamũikirie irima rĩa mĩrũthi, mũthamaki wetagwo Dario okire rũcinĩ tene, agĩtana, akiuga, "Danieli, Ngai ũrĩa ũtũraga ũtungatĩire nĩ akũgitĩrĩte kwĩ mĩrũthi?" Nake Danieli akĩmwĩra, "Nĩ angitĩrĩte, tondũ niĩ ndirabatara maũndũ maingĩ, ndĩrabatara ũgitĩri wa Jehova." Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, nĩ njũĩ kĩrĩa ũrabatara thĩ ĩno kana kĩrĩa ũrabatara ndagĩka ĩno. Ũrabatara Ngai, kĩrĩa ngoro yaku yendete, Ngai akũhingĩrie merirĩria maya. Ndũkende sympathy, ndũkende kũmĩrĩrio, tondũ Hana nĩ arĩ na andũ mamũmaragĩrĩria. No mũthenya ũmwe gũgĩkĩa, akiuga, "Mũthenya ũyũ nĩ gwathererũka. Nĩ ndarega kũmĩrĩrio, nĩ ndarega gwĩkĩrwo hinya na maũndũ matarĩ na anja. Ndĩna kĩoneki nyitĩrĩire, ndĩna kĩrĩgĩrĩro, ndĩna kĩoneki kĩa mwaka wa 2024. Na ũndũ ũmwe njũĩ, 1,000 days is like one day before the eyes of the Lord." Mũndũ wa baba, ndoka gũkũmĩrĩria ũmũthĩ, ndũgetĩkĩre andũ makũhe sympathy atĩ no mwaka wa 2025 it shall be well with you. He kĩrathimo kĩa mwaka wa 2024, nĩ kũrĩ na anja ya mwaka wa 2024. Rũmia kĩoneki gĩaku, rũmia kĩoneki, kĩnyite wega, kĩrũmie wega. Ngai ererire Habakuku, thĩinĩ wa Habakuku 2, aramwĩria Habakuku, "Andika maono yako kwa nambari kubwa." Oituĩka Joseph ũmũthĩ. Joseph anyitire kĩoneki, akiuga, "Niĩ nĩ niĩ ndonio kĩoneki. Ariũ maitũ no mabange kũnjũraga, andũ aitũ no mabange kũnina, no morage the source of my strength, but I hold my faith." Na nĩkorwo mũndũ wa Ngai waga kwĩnyarara rĩngĩ, waga kwĩmena rĩngĩ, waga kwĩnyarara, waga kwĩringithania na andũ arĩa angĩ, wĩtĩkie wĩtĩkio, ũrũgame na kiugo kĩmwe, uge, "Number one, I'm a fearfully and wonderfully made." Number two, uge your fingerprint itihanaine na cia your brother, itihanaine na your sister, itihanaine na baba wanyu. Koguo harĩa baba wanyu agwĩire, we ndũkũgwĩra ho. Harĩa brother yaku ahotomeire, we ndũgũthirĩra ho. But usimame useme ya kwamba, "This is my time, this is my season. I shall make it and I'll bring glory in my house. Nĩngũrehe riri." Hana akiumagara, Penina akĩmũrumaga, no ndaigana gũthikĩrĩria Penina. Ndũgathikĩrĩrie Penina, mũndũ wa Ngai. Onokorwo mĩaka nĩ ĩthiĩte, onokorwo mahinda nĩ mathiĩte, ndũkaume mũciĩ ũgĩthikagĩrĩria Penina. Ndũgetĩkĩre gũthiĩ na mũgambo wa Penina matũ-inĩ maku. Penina agũkwĩra, "You shall never, you never make it." Penina akwĩra, "Ndũngĩhota, gũtingĩhanĩka, gũtingĩtuĩka. Mĩaka nĩ mĩthiu, mahinda nĩ maikarĩte, matukũ mahana ũũ, ndũrĩ mbeca, ndũrĩ mbere kwanyu, gũtirĩ ũthiaga na mbere kwanyu, gũtirĩ ũhikaga kwanyu, gũtirĩ ũrũgamaga kwanyu, gũtirĩ mũndũ ũngĩteithia kwanyu, gũtirĩ mũndũ ũngĩngunĩra ng'ombe ngai." Lakini mwambie maneno haya, "There is one who hold me and I hold faith in him." Ũcio ngoragwo nyitĩte wĩtĩki ũyũ we Ngai. Penina athire kwĩ Ngai, akiuga, "Ndakwenda Penina, ndakwenda mũthuri wake Elikana, na ndakwenda mũndũ wĩtagwo Eli." Akiuga, "Nĩ niĩ na Ngai wakwa." Na hĩndĩ augire, "Nĩ niĩ na Ngai wakwa," akiumagara ta njĩra mũtumia, akiumagara athi nyũmba-inĩ ya Ngai. Number one, kanitha-inĩ gũtirĩ ciana cigĩtwo kuo. Number two, gũtirĩ andũ maikaraga kanitha-inĩ. Number three, gũtirĩ kĩrĩgĩrĩro angĩkorwo kanitha-inĩ. No wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ, he hold his faith. Mũndũ wa Ngai, mwaka nĩ kũinama ũrainama, matukũ nĩ mathiĩte, nduma nĩ kũingĩra ĩraingĩra, no nĩ ngũkwĩra rwĩmbo rũmwe rwainirwo nĩ ndungata ĩmwe ya Ngai, and I'm here to assure you, ta ũrĩa mũndũ ũmwe wainire rwĩmbo wĩtagwo Betbayo augire, "Gĩkĩ nĩkĩo gĩthaa kĩa 11 hour." You are in 11 hour. Nĩguo jamu ĩkoragwo ĩnyitanĩte, nĩguo nduma ĩingĩraga, nĩguo maũndũ maikaraga, nĩguo gũkoragwo na mind your own business. Hau nĩho Hanarĩ. Akiumagara mũciĩ atarĩ na mũndũ. Atũraga athiaga na Elikana. No hĩndĩ ĩno akiuga, it is me and myself and my God. I'll hold my faith. I'll not hold the grudge with anyone. Because the pain ũrĩa manjĩkĩrĩte mwaka mũgima. Nĩ njũĩ nĩ ũgereire ruo-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũgereire kĩeha-inĩ. Nĩ njũĩ ruo rũngĩ ndũngĩra mũndũ. Nĩ rwaku tu peke yako. Tondũ ona nĩ ũrarigwo wĩra andũ-rĩ magũgũkua atĩa. Nĩ njũĩ nĩ ũroria ndashare na andũ. Andũ angĩ gũshare nao nĩ kuongerera kĩronda cumbĩ. Ũtanongerera kĩronda cumbĩ thikĩrĩria. Hana akiuga ciaigana rĩ ciaigana. I'll go I myself into the house of my father. I'll hold my faith. Nĩ kwarĩ kĩrĩkanĩro. Nĩ kwarĩ kwandĩke. Nĩ kwarĩ na kĩrĩkanĩro na Ngai atĩ moko maya nĩ makanyita moko mwana. Moko maya na arĩ korwo no uge nĩ kwarĩ kwandĩke moko maya nĩ makanyita ngari. Moko maya nĩ makanyita visa. Moko maya nĩ makanyita ndege. Moko maya nĩ makanyita mwana. Moko maya nĩ makahĩmbĩria mũthuri, nĩ makahĩmbĩria mũtumia, nĩ makahĩmbĩria irathimo, nĩ makanyita title deed, nĩ makanyita logbook, nĩ makanyita kĩrĩa kĩrathime. Kĩu nĩkĩo Hana arũgamire nakĩo. No matter was 11 hour. Ona angĩkorwo kwarĩ 11 hour. Mũndũ wa Ngai nĩ njũĩ you are 11 hour. No, I want to assure you. Ona angĩkorwo wĩ 11 hour, na arĩkorwo no ũrũgame na kĩrĩgĩrĩro na mũgambo wa Ngai. Uge mũndũ wa Ngai kwarĩ kwandĩke. Na tondũ kwarĩ kwandĩke-rĩ, maya moko no makũnyita kĩrathimo. Maya moko no makũnyita ciĩranĩro cia Ngai. Maya moko mwaka ũyũ ũtathirĩte, moko macio maromokĩra kĩrathimo kĩa Ngai. Mwaka ũyũ ũtathirĩte, moko macio maronyita mwana. Mwaka ũyũ ũtathirĩte, moko macio maronyita title deed yaku. Mwaka ũyũ ũtathirĩte, onokorwo watigaria thikũ, Ngai arotũma moko maya manyite kĩrathimo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ Ngai tũtungatagĩra anyitaga maũndũ marĩa mandĩkĩtwo na akauga maya nĩmo mandĩkirwo. Na nĩkĩo Jesu akua mandĩkire mũtharaba-inĩ harĩa igũrũ, mandĩkire ũyũ nĩwe mũthamaki Jesu mũnene wa Ayahudi. Gũkĩhingia nĩ kwarĩ kwandĩke, ũmũthĩ nĩwe. Na ndĩrenda gũkwarĩria andĩka, tiga gũthikĩrĩria ũhoro wa Penina, tiga gũthikĩrĩria ũhoro. Hana augire niĩ nĩ niĩ mũtumia ũrĩa wathĩnĩkĩte, akiuga I'm here to pour my pain. Tiga gũitĩrĩra ruo rwaku kũrĩ andũ. Uga moko maya nĩ kwandĩkĩtwo, na moko maya manyite kĩrathimo, moko maya manyite irathimo cia Ngai. No mata mwaka nĩ gũthira wathira, no mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka ngiri ikũmi mbere ya Ngai. Na koguo mĩaka ĩyo yothe Ngai no amĩkucanyice. Mũini wa rwĩmbo araugire atĩrĩrĩ, atĩ Ngai no oke mũthenya ũmwe ahane ta okĩte mĩaka ikũmi. Ngai aroka gwaku ahane ta okĩte mĩaka ikũmi. Ngai arocera gwaku wegwatĩre kĩrĩa ũtarĩ wegwatĩra. Ngai arogũcerera akũgirie maithori, anyamarũre ngoro yaku, ainamũre ngoro yaku, atũme mwaka ũyũ ũrĩkĩrĩrie wega. Ndoka gũkũrathĩra, you must finish well the year 2024. Tondũ mwaka ũyũ ona angĩkorwo nĩ manyitanire moko, ona angĩkorwo nĩ marire kĩgerio nawe, ona angĩkorwo nĩ moire mbica yaku magĩtwara kũrĩ aganga, you must finish well. We ndũrĩ wakũrogeka, you are unlogable. Wagĩrĩire gwĩtĩkia ũguo, ndingĩrogeka, nĩ kwandĩkĩtwo. Andũ a Ngai kwarĩ kwandĩke, na angĩkorwo gũtirĩ kwandĩke, tũnyite Bibilia tũtarũre ibuku rĩa Ezekiel, Jeremiah chapter 1 from verse 5. Yuga, before I formed you, itanakũmba nda ya mamu wanyu nĩ ndakũĩ, ona ũtanaciarwo rĩ nĩ ndagũcagũrĩte na ngakwamũra. Koguo kwarĩ kwandĩke. Koguo gũtiramakania ũrĩa arogi marabanga, gũtiramakania arĩa othe magũtwarĩte kũrĩ aganga, gũtiramakania ũrĩa wothe mekĩte the whole year, but kĩrĩa kĩo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwandĩke. Na kwandĩkwo nginya Pilato nĩwe wathanire kwandĩkwo igũrũ, ũyũ nĩwe Jesu mũthamaki wa Ayahudi. No makwandĩka, mere nĩ kwandĩka, na nĩo makwandĩka. Na nĩma mũtumia ũrĩa ũtaragĩaga twana ena twana, na nĩma mũndũ ũrĩa tũtarona ndarĩ mbere ka rũciũ ena kĩhiko, na nĩma ciana iria tũrauga igũ tũrainyuaga nĩcio irahunjia, na nĩma mũndũ ũrĩa twaugire ndoĩ kũndũ kũraihu no Kayore thaa ici nĩ ũcio waingĩra ndege, tondũ nĩ kwandĩke. Na rĩu nĩ ihoya rĩa ngoro yakwa, tiga kumĩra o ta koro ya ngoma, tiga kumĩra ũrĩa marauga, ũrĩa mabangĩte mwaka mũgima. Kũbanga nĩ mabangĩte, gũcira nĩ macirire na makĩhetũkia, but ũndũ matoĩ nĩ kwarĩ kwandĩke. One thing they never knew, it was written. Na tondũ kwarĩ kwandĩke, Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kohelethu kenda kũrutia mweri wa 11, yuga 11, yuga atĩrĩrĩ, githĩ kumbĩ mbara ti arĩa me hinya mũno, na ihenya ti arĩa ateng'eri mũno, na kũhũna rĩ kana kũrĩa rĩ ti arĩa ũngĩ, na namba ya mũico, ũtonga ti andũ arĩa metuaga brilliant. But Biblia inasema, and chance and opportunity are given to them all. So the chance and opportunity are given to you. So tiga kumĩra o ta koro ya ngoma ĩra ngoma nĩ kwandĩke, no tondũ nĩ kwandĩke ndũngĩhoteka, na tondũ nĩ kwandĩke ona mangĩkũroga you are unrogable, ona mangĩgũtuĩra cira atĩa, mere nĩ niĩ arĩa mandĩkirwo thĩinĩ wa Mathayo, ona mũngĩheo thumu ndũkamũraga, ona mũngĩkinyanga nyoka itikamũrũma. Thĩinĩ wa Psalms 91, 1,000 makagwa mwena wa ũrĩo na 10,000 mwena wa ũmotho, na gũtirĩ itũhũhũ ona rĩmwe rĩgagũkuhĩrĩria. Mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, ndoka gũkwĩra ũmũthĩ, gũtirĩ itũhũhũ ona rĩmwe rĩgũgũkuhĩrĩria mwaka ũyũ. You must finish well the year 2024. And I'm here to release the grace of God. And I'm here to commission you. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirabatara na hinge maitho ngĩkũrathĩra. Ndĩrakũrathĩra njikarĩte haha. Kwarĩ kwandĩke. O ũguo tu. Tiga kwĩhe stress. Kwarĩ kwandĩke nĩ ũkahika. Ona marehe aganga kĩrĩa mangĩka na kĩrĩa tũhoyaga nĩgetha matige gũgũcerithĩria, tondũ aganga kĩrĩa mekaga nĩ gũgũcerithĩria harĩa wagĩrĩire kũhikĩra, harĩa wagĩrĩire gũthiĩ nja wa bũrũri, harĩa wagĩrĩire kũgacĩra, harĩa wagĩrĩire gũikara wega, harĩa wagĩrĩire kwĩgwatĩra indo ciaku. Kĩrĩa mekaga nĩ gũgũcerithĩria, kĩrĩa mekaga nĩ gũkũrehera delay. But rĩu rĩ, kĩrĩa kĩronia atĩrĩrĩ, mekuoneka kũhana mauge kwarĩ kwandĩke, mekuonekana kũhana mauge atĩrĩrĩ, it was written. Ona angĩkorwo nderwo ndingĩgĩa ciana, nĩ kwarĩ kwandĩke. Hana, he is a servant of the Most High God. Na Biblia yugĩte atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Exodus 23 4 verse 23 there, atĩ mũngĩgakinya bũrũri ũcio, mũtikanareke ngai cia bũrũri ũcio imwĩgĩtĩre hinya, mwanange, mũthũkangie, munange magongona mao. Mwarĩkia kunanga magongona mao, na niĩ hana Jehova nĩngamũkũmĩra mĩrimũ ya Misiri. Ũndũ wa kerĩ, nĩngamwehereria mĩrimũ ya Misiri. Ũndũ wa gatatũ, nĩngatũma nda cianyu itikanahune, na gũtirĩ ũkama miscarriage. Koguo gũtirĩ na barrenness, nĩ kwandĩkĩtwo gũtigakorwo thata na gũtirĩ andũ makahuna. Koguo tũtiagĩrĩire gũthatia cioneki na gũtirĩ wagĩrĩire kũhuna. Ona angĩkorwo no makũroge, ona angĩkorwo no meke maũndũ macio mothe, ona angĩkorwo no manyitane moko, ona angĩkorwo no makwenjere mbĩrĩra, ndakwĩra mũndũ wa Ngai, matigagũthika ona mangĩgũthika. Ezekiel chapter 12 yuga ona mangĩgũthika, kĩndũ kĩmwe wagĩrĩire kũmenya, Biblia yuga nĩngagũthikũria thĩinĩ wa kaburi kau. Nĩ kwandĩke, mũndũ wa Ngai, you must finish well. Nĩ kwandĩke, rĩkĩrĩria wega na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndagĩkũrathime na gwĩka maũndũ mega na atongie ngoro yaku. Mwathani, nĩ ndahoera andũ aya aku, ndũkĩmarathime no meke maũndũ mega. Ũyũ mwaka mararĩkĩrĩria na ũhotani waku, ũyũ mwaka mararĩkĩrĩria na hinya waku Jehova. Nĩ kwandĩke na tũtiroraga cioneki citũ Jehova, ona angĩkorwo nĩ gĩikarĩte, ona angĩkorwo nĩ gĩcerere, mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 10,000, reke gĩciarĩke. Oh God, gũtirĩ ona ũmwe ũkũhuna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciĩranĩro ciaku nĩ ici, atĩ gũtirĩ mũndũ wa nyũmba ya Isiraeli akahuna kana Mwathani akorwo ethata. No ndaria ũmũthĩ, reke cioneki ciao iciarĩke, reke gũciarĩke Samueli, ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Nĩ kwarĩ kwandĩke mwaka ũyũ nĩ ũgoka na nĩ kũrĩ irathimo citũ, no ũcicokanĩrĩrie ũcirehe mũthenya ũmwe. Na nĩkĩo ndarathĩra andũ aya aku Ngai, gũtirĩ ũkũinũka atarĩ na kĩrathimo, gũtirĩ ũkũhinga mwaka atarĩ na kĩrathimo. Aya nĩ arathime a Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho, amen. So Ngai witũ akĩmũrathime, amwĩke maũndũ mega, arũgamie ngoro cianyu. One thing I can assure you, because you are blessed of the Lord, tũgĩkũngũĩra mambura maya ma Christmas, ndũkĩreke ngoro yaku Ngai amĩegeke. Biblia yuga nake mũndũ wĩtagwo Sara agĩtheka hĩndĩ ĩyo Ngai amwĩrire no nginya wĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku kĩa mwana wa kahĩĩ. Ngai ndakĩreke kĩrathimo gĩgũka ũterĩgĩrĩire atũme ũtheke mwaka ũyũ wa 2024 tũkĩũrĩkĩrĩria, hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mambura ma Christmas, nĩ tondũ wĩ mũrathime na wĩ mwende wa Ngai. Ndũkemene na ndũkenyarare. Ciugo iria ingĩgũtigĩra nĩ ici, atĩ ndũkanamenwo nĩ andũ, wĩmene. Ndũkanarumwo nĩ andũ ĩrume, ndũkanateo nĩ andũ ĩte, na ndũkanyararwo nĩ andũ ĩnyarare. Wĩ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Ngai ndagĩkũringĩre kĩama kĩmwe, ũikare wĩ mũkenu na ũtheke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year, na may the Lord enlarge your territory. Shalom. Bye bye. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo lead oxide, na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass, tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.